Kigina kiria kironganagio kuma kaunti ya Murang'a gitire kiahitukia ciringi milioni 500 hari mwaka. No thutha wa thirikari ya kaunti no kugathika mitambo ya kiriu ya ungania wa igoti, kigina giki ni kiongererekete na kumihotithia kungania igoti ria ciringi bilioni 1. Umuthi ni muthenya munene niguo turamaka muthenya uria twa hit by yesterday ni turahitire target ya revenue turahota kuoya makiria ma bilioni 1. Minister wa kigina thirikari ya Murang'a Professor Kiarie Mwaura augite mbeca ici ireyongereire kuma ciringi milioni 500 cia thirikari ya hau kabere nginya ciringi bilioni 1 thutha wa kugathikwo kwa mitambo ya kiriu ya kuriha motungata. Twakorire county government yo yoete milioni 500 na mwaka uyu cio rathirire ni ciambatire kuma 500 cikiingiha kidogo cigioka 682 million. Na riu mwaka uyu ni ciahituka 1 billion. Nario ikinya ria gavana Irungu Kang'ata kwamura kanjo ya ataramu wa kumutara maundu-ini megie utonga wa thirikari ya kaunti ino ya Murang'a nio Murang'a Economic Council iria tongoragio ni Ndagitari Peter Muga wa Kahara nirishangeire hanene hari kuramata utonga wa kaunti ya Murang'a. Na tuge mbeca ici tuoete cire 1 billion hatari tax one mwe twongereire. Tax ya Murang'a irigite kuongererwo the year 2018 na nitwahota gukinyia target iyo twakinyia tutahinyiririe the taxpayer wa Murang'a. Kiaria ugite gutire mbeca cia magoti ciongereirwo muingi wa Murang'a agitugeria ruhonge rwa urigiti kuona niruo runganitie mbeca iria nyingi ta uria minister wa ugima wa mwiri Ndagitari Frederick Mbugua ekirite mukonde. Health so far mwaka uyu moete 360 million. The previous year mwaka ucio rathirire moete 240 million. Mbeca ici ni cihotithĩtie thirikari ya Murang'a kwaga guthararia motungata ma muingi ona thengia wa gucarithirio gwa kigina kuma kuri thirikari nene kuria magurite dawa cia muigana wa ciringi milioni 40 iria ikonyagio guothe mathibitari-ini ma Murang'a. Ndaka mieri 3 mathibitari maitu ni megukorwo mena indo njiganu cia kuruta wira na aruti aitũ a wira tutigwikorwo twina mathina maria tungiuga turakoragwo na motene ma kwaga gukinyiria ugima wa mwiri. Oho murugamiriri wa njanjo Murang'a Veronica Kang'ethe akiuga matigumirwo ni thina wa njanjo cia ciana. Ni turaiguite ati twina thina wa vaccines njanjo cia ciana bururi mugima. No ndirenda kuga as a Murang'a County ithuĩ ni turahotete gwibanga na gutire facility ona imwe itarari na njanjo. Maciaro ma thirikari ya kaunti ya Murang'a gukorwo yunganitie kigina gia ciringi bilioni 1 makiambia kuoneka kuona ni hotete kugura dawa ici cia ciringi milioni 40. Wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Maguru. Ritwa riakwa ni Sarah Wambui wa Mwangi.